Negatho mwiroreri ni gukorwo ukionera video shitu. Rĩu Bernice Saroni uria wari promoter wa Samidu mucoki mwini wa mugithi hederi ari tu amwena wa USA na uria werikanire ni murata wa Eddie Derito mutumia wa Samidu o hamwe na Samidu. Rĩu nie yumiritie na guikiria Karen Nyamû Ciûgo Nditû. O ne thutha wa Samidu go trash Karen thutha wa dramatic breakup yao eri na Samidu rĩu arakorwo akiumbura na kuga we ndange inukiria nyina Karen Nyamû uria wetetwo ati ni kiura kia gabaini ati na nigetha akenie muingi. Na Bernice Saroni aiguo guo niokite na gutara Karen Nyamû na kumwira ati abe eede we mwene tondu kwaga kuyenda nikuo gutumite aka beg for love na guthukia muno ku beg kuri mundu we na mutumia na agatariria na kuga ati athuri acio mari na atumia ni mamenyaga ati beggars a wendo matikoragwo magicagurania no haria tu makagwira na andikite na kuga ati when you don't love yourself you beg men to love you and to make it worse he is married. That's why they walk over you. They know beggars can't be choosy. Stop it and choose you and you will thank me later. Na hau ni homa fans na umeki nyetia na ajira nene na kuwad 1+1. Na umwe akera Bernice Saroni ate. Bila Karen Nyamû kwa picha huna content. Age suggest ate ne scenario ya Karen Nyamû na Samidu iraririo. Na ugenio keta unakuria Karen Nyamû ate kanania igwete uhorosho na niwe urerwo ni Bernice Saroni. Na mũndũ ũngĩ nĩokĩte na kuga atĩ Karen ndangĩtĩkĩra kũigua ũhoro ũcio na kuga atĩ gakundi komu ex can't buy this advice. Na andũ angĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao megiĩ advice ĩyo ya Bernice Saroni kũrĩ Karen Nyamû. Nĩ ngatho nĩ kwĩyonera video citũ.